area rathi na mbere muturire-ini including borrowing language ndungi expect mutumia urarugama gite kia umenere pana ndo ikwaria githungu na within borrowing language no go borrowaga fashion kogo ne mokete makamenya maybe we borrow fashion from the western world ugakora no ikirire gakuoka gakuhire mwe nimo no ikirire tutu twa mafiri ni mekurigana no kuga kama mafiri ni mekona kare ikirite gakuhi no society no itu ni rathi gitu embraceaga na thuri makonaga ota muiritu ule wake wikuria gwake muci na magaku embrace na mona we no utongoria ucio thini waku ni mageragia ku ni na maundu macio no wagithuro ri ukaririkana you are the role model to these young ladies ndu kwa kigeria ku adjust ugagikara uka moderate ndenda toka kwaje hau muno kumaha young ladies at least for you we bauji the to queue ni wadedie airetu anyinyi ya mane siria tiriri digihota itali na ngania nugo turawe wanyitetwo guoko no na kuni no agweta Sabina ukawa ne urutete anda ha anigo kunyita agakoiga haha ikane gukunyita guoko akuni tugeragira haha wana korwo wina aigi muno gukorwo ukimahoji ginya redio-ini ugegeciria kuga ni ukuma uthie utwike maitu account wa kuria ebu niki giki ya kuingirira twana kona kundu mathiko-ini ngaigwa huo na ngwiciria mwe merekia tigwa kiro ni gukorwo niki giki nini ya kuria mbere kurugama yes na ukaingira ukahituka kuri mundu ureciriria no ende giti giki na mundu uraigua ndirenda guthii ku ni undu wa bodyguards iria wina cio ndirenda guthii ku ni undu wa ngari mirawe iria gucoka nengerwo no ndirenda guthii ku ukorwo gitetera andu account yakwa nitumo kumariria mukimere gacira karia gatumagwo niko gaka okay ndero toikiria hanini kidogo asante sana muthuri gwetwo Chief Inspector John Njoroge Chief Inspector John Njoroge koragwo haha Nairobi area na uhoro ucio wa EWABC matweroire muno oguo magithia na mbere na guturagira ni anyitwo muno nikihaki uhoro ucio wa ciana icio irarugeirwo Kiambu akiura kwaje no kia modu kanolwane yechama muno ciana icio samagata cia Kiambu sama konolwane prawns sort of the prawns na augani ekwenda gukorwo ke donate irio na indo ingi cia ciringi 50 Chief Inspector niguya na banku na nigukorwo ngimenegera Joan no gukuhurira akwirora gukinyira ciana icio hamwe na family yo magiteitheke asante sana na uguo niguo Ngai athia o akirathi magandu tabarira yake muri twikiria soke kaida atari kunene Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. No shio. No reda. Nyubeno yakito right angle triangle tondu cigiite cigwe heho ciguthie ki kona-ini na nigukomanira airitu aya arora ni marendithiriria kwiana kia family ya Ruthura kwihoka gutire mahitia ndireka Fatawa nduthi bururi-ini nduri wa fatafata mari handu hothe na mafataragwo ni mundu wothe yokaga kwira atiriri ndienda unyumbukie nduthi ri yagiire mathaguri
Jesi eno eretanyiheire milioni 2.5 ithukagirwo tonga wa bururi na makiria ma ciringi bilioni 1 o muthenya. Ndina mbeca iradeithia igathomethia ciana kiria ndirasave kinini nikio kirareo maita maingi. Aya nio maikaragira metha ya ng'ano cia nduthi mari na ucamba makeiturura magecanjamura Nindirenda tuthie na riria maraguo mukayo wao utambaga weru-ini ta mwaki wa githaka. Nyitanagira na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma thaa 3 tabarĩra-ini ya ng'ano cia nduthi. Two weeks kamera jwisho ketere nyumba yone agiko ithambitio unexpectedly ko timurimi ti hindi aka ati ni rada kwambiria kukuria mbere murimu igangite ngukuri ni agiriyo no kuthambia nyumba eno na igikara wiki 2 kamera rehete njui wathambia ri oyori ukamekira disinfectant disinfect nigetha ukaruta kindu ta bomboi ki uguo. Top Care Lands Kenya kabuni iria itongoretie hari uheani wa title twena mugonda matu daika 45 kuma Thika Town na kwina mai ma bohol thogora ni 195,000 only vimone 0708 000 Top.com. Weka prediction yako sahihi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Asante sana gatho nyingi tukiingira haria hetagwo ha gutiriha rucini rwa muthe ndona mundu uroria ha Mike uria betikana no ateithie rucino ni gukuhe offer kairetu Julia tu ogwa akiuriria haha kairetu kamuraga gaturi ndari aciari yake akoragwo na murimu wa kibaba na ena kahike grade 3 ndari nyumba akona shida kubwa sana ono uyu watutumira unaketagwo Beti. Okay. So yako he namba yake nigetha ndimuhurire. I'll give you the number o tugithia na mbere no cio ngakauga gethurie Mama County. Getherwe Mama County. Na again I don't know marauga mwacoka kuria mutigirire ati thirikari ni atwenjera boreholes na matuhe mai ma kuigana so that we can move away from this rain fed economy to where we can also do our own things. Great show. God bless you. Jabari. Asante. Turathi otogetirihaga na kaundu kamwe tukuragia ni horo wigi togo mwagweta kana wetirwo maraya kana wetirwo ki Beti muri shoka we washoka gwa kuguo ugathie karumu ukarera Odu maramba kureragia ndi mafata kana ejui hore well we kana hiyo na kuri arata ito ni njui muraria mwebunge atumia machoka gucoka keheri-ini ona wena giti ukaigua rimwe ikunyage kuyuria inoni ka ni mundu ngi ndu wa maundu maria waiguire maria wahetukiire gucira ni he maundu maria mahehenjaka ngoro yakwa ta kuona mundu na thina kiria kingituma ndirio tukundainuka ni maundu maria maritu nyonire andu makigerera no maundu maya mangi moturika wa mundu ri no ngoro mundu ri uragire gukuruma under influence ya bangi njohi weiru koroju matumekarire niona ndiririkana maria nderirwo dashi ndari ni ndeji congratulate ndire Beti no wageria ona ndurari na support nyingi uri ongerecirie nyambe ndicokerie ngatho riu ndecokerie ngatho riu menye ni ndita Beti moving on uria guteithia andu aya manyitirire uria gutura ndi muhokeku ku Ngai uria wanyitirire no rio nani gwiteithia ndita mundu kiumbe na njire mutumia wothe wanakorwo gicindano-ini kana ona muthuri wothe wanakorwo gicindano-ini ndungireka wi mutongoria udefine ni tu na issues juko na jabanio niyo migathi utongoria kogu ukiuma gwaku githie kurugama gite umenye juko reke ngwire
Andũ marumanaga na wega bamenyageri rimwe na tungikora hamwe tatongoria tuthekaga ba ukagatenyio uyu aranjira ugatheka maundu baya bamwe tubonaga tari jokes tondu environment ni tuhandanite muno ukaigwa maingi ukona maingi njui kumaria mbembe yo ni ngukoti njui na mundu guthii arugame giti gia siasa acinde kana acindo menya ucio ni mundu iyo ni cuma nditu kuguo tiako hehenjago ni tumaundu tunini ati mundu athii arire na ku no ngokorirwo no acambirio muno ningi ukiruzi giti na ndore othe maruzirite tumere ndikumera pole no ndimere ni thengi muno ni opportunity o matuheire gucindana nao na ngai wa moyo muhingurire other opportunities na family cio cikorwo cigitherema na matigetikire kuingira into depression ni undu wa besha na energy ya maputite in no njuge tutinge define ni tumaundu tu tunini nani issues ati thaa ici uhehenjekage ngoro no warumiro no kirora TV ni urona andu matarari irio na njuge ni ndero ndira smile nego smile na smile my son witago Alvin rajindorera ni aregire gwika kaundu nigetha ajindorere okay ha kunyitwo guko no ndenda muno tondu igitege kigikiatia andu aingi maugaga ma ni mahwa marume these are flower girls ne he mundu fulani uramunyitite metago ithaga uyu kwaja ni ngania ona nominations ni ngania metago mathaga to no try ciona nginya haha uyu nominate thirio ni ngania uyu gwathire atia ni ngania ketwaje na double okay Jagi amena Njenga na Derito niko timu ndo anyitire njara. I want to be very honest. Utimu ndo mwana siasa wanyitire njara uguo akimbira ukanigetha ngotethie. Mundu ria wanyitire njara gisiasa ni mwikari wa Embu County. Tondu mwikari wa Embu County riria narutaga wira kwa we mwaro. Maundu maria navotire ku influence nigetha matetheke as locals. Ndiamenyaga it was an investment because in my lifetime ndianesire kunonga magitegia siasa. Na koguo maundu maria nekaga riria na matungataga kuvitukira radio ri na matungataga tondu mai na mathina. Lakini bagikinya vandu makiuga o enyewe makimbira ndabweni mani watutungata Embu County muno na tungi gucokeria ngatho tungi gukwambatia ngathi. Koguo pressure na ina yo nene ite kuma gwe atongoria ya kuma kwi the local ya Embu ground niyo yaragia ground niyo yaririe na yarie nageria kurega makiuga ni mauka kwa SK macharia na mbathi maoke ma plead bitikirwe kuthie nigetha ni marungamirire as Mama County koguo ni gitumi ne matete muno na ni gitumi ongerorie policies ya Embu kuma rire Embu mabirire kuthura na guti mundu anathurwa na kura nyingi taida na thuru nacio ever since independence kana kuma ria kwambire kuthuranwa tondu mambere a 141,107 I was the highly elected. I may not remember. Todrunyeje mambere over 50,000. Manyata mambere over 46,000. Bere South mambere over 20,000 votes. Bere North Makemba over 23,000 votes. Total was 141 or something. Number 2 I na 16,000. Number 3 I na 14,000. From number yes kuma kuma na twae kumina thatu you were 13 woman representative ya maronga magitekia woman representative but I can tell you kuma number 2 nginyagia number 13 kura cio cia tukania cio nthe vamwe itengia kinyire nuthu ya ile mamberwa ni Embu County why tondu andu Embu County the maemu ari na mugambo kulingana na matungi katete for 14 good years na kamusara kada kanini mundu ambira na kadinanga ngamusort out wo small things tego tuma barabara kana irathi social things tuma ndo tonini kadi ni chaye mundu no aremererwe mukuru kadi ukamurithira with your salary koguo kigongona ri indi ya siasa kiria narungamirie ni andu Embu marungamirie makiuga kuyukia na makimbosa na makiuga ni makundura matirenda kumenya anything kana maugitwa naro kama na kiama kiriku matiraroria kiama nini makundura and that is why wonaga na ninetagirwa tigiti ya kiria certificate ni Jubilee geterwa ni chama ile singi cionthe UDA geterwa tigiti because gutena direct nominations video nominations twasindana tu yatumia na gitekia woman rep through UDA na bado nona masindire tondu na ina kura 50,000 video nominations number 2 ina kura 12,000 koguo ni nominations yes koguo
ni guti mwana ciaca wanyitire njara ni Aembu oenye ni andu a Embu and that is why ndugucaga ni mendete muno na ni ramerire ningi mariva wendo ucio na kumarutira wira wega katurute wira twi vamwe wega muno na koguo ni ndianyitwa njara ni mundu Gutiare na gioko. No. Not at all. I was my own person. Ni ndiana mundu anyitaga njara. But at the end of sorry. Kuguno were mundu no witikie na wirungamie. Na witikie na wirungamia ucoka wiurie how do you deal with people mwekaranagia na andu atia. Tondu twiragwa ni mwembu wenda gutonga andu andu ni indo tondu kwina andu maina mbeca nyingi muno and what have you anakora kiama ni kia play a big role but still ground yakwa ya imbega wauga miaka 14 yes uheaga andu haha ndariirio yes mochari twitire andu marigire kuthi kwenja kaburi tondu mundu cia rai muinga mwira guti mundu kethika jeshi ya mukeni tuthie tukathike mundu uriko and I will not even show up tondu anande wandiraga na andu taramenya directly na magaukira magwa kama Nindapweni amesema tunaenda kuwasaidia unaona so touching lives one by one that is hiyo ndio yatumire the wakurania ndo Embu County gutie any political leader na tikwa nirama sambia of course but my influence on the ground was superb koguo but at the end of the day na kiama na kioni ya Okidevan because na yo wave ya kiama Embu was so high UDA was over 84% and nenda gusokea president Ruto ngata tondu aho kani wanyitirire mono the UDA candidates koguo wananigitethekera vo koguo nakura na ina ngumo ground bado wave ya kiama nayo wa yandethirie lakini ground yaku ilikuwa sawa na ngamacokeria ngatho mono na timu yonde campaign team ira tontaga wira nayo they did a marvelous job beti age makauga uyu akire na ngania uyu akinyitetwo guoko ni ngania uyu akionio ni wajagia kuigwa maje kwa uyu githe daronirio siasa ni mheshimiwa fulani tatweka rugendo gaku beti ugigakinya haria uri njuge kuria ruto matwire thukuru na matihitukaga koguo ngikona muruto akihituka umenye ni ara put personal and individual effort towards kuhituka ndari director wa mai kuria the water no itanatuka director wa mai ndanakorwo ngirutira mheshimiwa Wanjiru wa Chegevira na ndimuhe gitio thaici ni mujumbe wa guthukio kuria bunge na twinake njuge atiriri ni nduga ni ngurugama giti gia siasa ri ndathire kurugama na kiama kia UDA na ndengeria kiama kia UDA mweri 26 of February na nomination shari mweri 14 ni uria kurigana na uria andu mangiarorire mundu rari thirikari-ini na mundu rari parastato-ini ya thirikari-ini wona gota wi mundu wa Jubilee kana mundu wa thirikari koguo ukiuma ngiuga ni kurugama kiama kia UDA andu mamionire ta defection arata kwa aria da investite age siasa na ni madirikire juge my political social capital na ni oige expectire manyitirire niyo madirikire na niyo tutureine no miaka mingi na tuokite nao janeyo koguo ni ngingira kuria UDA ndengirire man solo ndanyitirwo ni mheshimiwa Dede otoria ma welcome andu aria angi no ngiro gutiri mundu tukanyita na tuyukie guoko kina murikiririe nominations koguo between kuingira kiama na hindi ya nomination nini ndekuire nini ndacaragia mbeca ciakwa ona arata akwa tene gutiri mundu ngiaheirio na ciringi tondu maugaga ndigutoria monaga ta itangihota na mangierirwo manjikirera tiri-ini mationaga gwicira manyona ndika mundu no njuge atiriri ciko njega ciathe iria twikaga ni ciaragiriria mundu na ni ciandikagwo ibuku-ini ria Ngai ndanathie maharambe maingi muno makanitha-ini ni ndanyitirwo ni atungatiri na njira nene muno no gakorwo atungatiri marakumenya ni mararia ndeto ciaku aria matakui muragi imwiritu muraririria ni uriku ndanakorwo ngiuka guku Inoro ta ndanakorwo ngihost ni Akamau Akang'ethe na Njoroge kuwa andu manakorwo makinyona na mici maingi wanathie ugacera andu acio nio maririkanaga wega waku makautambia MCA wa tene wa Kwen County te ugiteithia mundu innocently utari na political interest nio mathiaga makahujia ngumo yaku gitegia county gukorwo ni urarugama constituency mugwanja utire mundu ngihota kuingira all those constituencies no nginya korwo strategy ciaku nicio ciratuma ciko ciaku cihuje na cithereme ko ni ngithie towards nomination I was on my own na Ngai akinyitirira akindeithia ni ndari na kura 5 wakirira na kura 28 ucio ngere na kura 20 na ni andu ndakorete maikarite kiama-ini muno
no strategy ciakwa favor ya Ngai na kunyitirwo ni andu ukindeithia ku jump that handle na ndore muga ni kugura twagwirire ithu tuthiitegera ithurano igiri kia nominations na kwanza kuri ha agent na kuhaririria githurano kia nominations ni kio kirutu muno gutugitigwo haha tu face giki kia final kia ri easy tondu mureka pool muragucania ta pool mureka pool campaigns ni muramaidi kura cia governor wanyu ni ndamendaga muno horwa kura cia governor itukang'atana ni ndimwendete muno na ni araruta wira ndamaidaga kura cia Jonyutu haha kugwo after nominations ni twageragia guteithania ta nyumba ya UDA na jokerie president uyu rathuriro Dr. William Samoei Ruto ngatho maundu andu matoe ni ateithagia candidate ya ake tondu ni believete in the strength of numbers in parliament na ndamateithagia through proxies amateithagia directly atwina marito na ni amenyaga Betty Njeri wa Maina ndakunengera 500 cigutware thiku ici 10 thutha wa thiku 10 no yo gakuhurira akuria kana wi sawa ukinyitie ha andu aria angi ndiwe ndigwicia ni mbeca nyingi nacio no ni gukorwo akoragwo nake nikiririo kindu kinini akona handu handitwo aria macinani kwendia reke ehe andu aya akwa na umathie manyendie kugwo kiama giki gia mururumo tiwe waruteire wire nyika ni wira uria waruteirwo ni andu othe ya UDA tondu riria atari Murang'a ekirinyaga ithu ni ithu twakipaga maintainaga momentum ya Murang'a na riria aroka Murang'a no thitwo mobilize andu kugwo ona agicoka akoraga andu marayukio ni andu na candidate yake ni marayukio ni andu tondu no ni mari very aggressive ni twathire tukibuild unity na tugitikira kuruta wira hamwe na tugifocus uria tukudeliver votes kuri andu maheago mbeca na gwicia maciaheago mbeca magathi mathiete marengete magikagia muhuko makirora nda ciao handu ha kurora the main picture na main picture ari kuyukia giti kugwo nie no njuge atiriri andu aria ndairaga mangianyitiriire ri ni madekirie no ngauga iyo ni sign ya kirathimo tondu Ngai niwe uroyo goci nyika aratakwo ni mangiroyo goci makauga ni ndanyitirire Betty ni ndarugamire nake riu ngumo no goci ciatigeirwo Mwathani Jesu Kristo na ngatho njokagiria mwingi wa Murang'a sante kuri aya mbeu njithi mwiritu urerora akaigua akarigwo kana no ahote kana no akinya hari okinyete kana makinya mari okinyete no ahote kurumirira agatuika akumirira eto nukwira kwado genuinely mundu ni ena ngoro ya guteithia ukimera ate mataro makuto ni ndero ni kurikia turarikia no njuge na ria ngacoka guku ni ngariririo horo ucio na njira nene ni ndariro family ni cia kawaida na twari atano kana turi atano family ni citu itu the fourth born aciari akwa matie hotete na njira nene ona nini ndiramakire nyumba njega na njire mwiritu ni kuitikia na gufight against all the odds ku ignore maundu negative ma character assassination na ku believe in yourself na any opportunity ukamituaga ideal ni njikaga urimi ni ndeithagia ngurwe na ni ndeithagia nguku na ndire ndaigwa ta cirandu ta kirathi icio nicio nyendagia ngagura nguo iria nguka gutisana na mweshimiwa muina irio na ndikoragwo yandikitwo bought from nguruwe kana yes kana chicken brought to you by Big Fat yes kugwo ri ngikinya na yofi marona betie sawa ko njire iritwa nini atiriri tutige kuira kindu giothe ungihota gwika kirehe irio methaini fata kina njira ya umithio na gitingiconorithia Ngai andu metikire gwika metekie uria mahiana na metekie they are the biggest thing in this nation o mundu wothe ena potential nyingi untapped anybody can become anything tungitikira ku untap our potential they shindira miaka 32 hehe the deputy president arathuriro a deputy president a first timer hehe the president utuna ke ari MP ni ona den advantage ya gukoro de MP wa county ngima koguo nie kioneki gya kongenjera no nduke president ona no gwitike na kwihariria na ni njirigiria maundu macio manene njira iri tumetikire ku unlock their potential matige gukoro mara depend na andu matige ona gwitike athuri niega na nitumendete na Mwathani atumbire ngoro cia kumenda makiria no ni tutigage kwihoka na kwihocia athuri kana ona athuri ari mena miaka mingi mara to sponsor tutige kwihoka go sponsor ni twitikire kwirutira wira nigetha na wirutira wira ri agwita ri ndramwetia fair boyfriend ndramwetia fair kogo kina date yo yaku niraheka gitio riria we mutumia munini na ni ureigirira kindu methaini ona decision ciaku ni cikuheo gitio
ona maundu maku ni mekuheo gitio na muthuri ucio ndangĩkũrehera depression agĩgũtica-ticaga waigua nĩ ũnogire umuthie tondu nĩ aramenya wĩna capacity ya gũthie. Athuri magĩkũingata rĩmwe matikoragwo magĩkũingata nĩ gũkũmemia no makũmemia ũkaigua ngoro ũru. Koguo twetĩkĩra kũruta wĩra kwa unlock our potential tũgũkorwo twĩrigicĩirie na strength nene mũno women from within ĩrĩa gũ prevent depression, kũnyũrũrio, kũmeno. Thaa ici niĩ ndĩna ciana igĩrĩ na ingiuga nĩ ngũhika ngwamũkĩrwo nĩ Mother-in-law na amũkĩre twana twakwa tondu ndiumanire puna ndina ni ndihotete no itangire na macio mothe njuge ni nguhikio ni kada nini nyina ngimeraga uyu oka haha kuri irio cia kumurio wakwa. This is the truth. Koguo atumia riria twetekera kuruta wira ni tugwithengereria discrimination ya high level iria tumaga tugo to suppressed in the society. Koguo ndihoeire tu nini na ndirenda guka twari uhoro ucio na mutamburuko uria tuku break all the odds nigetha to move towards the progressive path. Muranyita kairitu gaka kadiri guoko atia gaka toto kena miaka ni 28 24 oria njugire ni muno karika na oria njugire njuye kumeria beberi iyo ni nguku toto ni mundu mucanuku muno ni mundu wi maundu muno ni tumunyitaga na tukamuonia gacira no githie kumuonia gacira ugakorwo na ni urageithiria muno muri twa miaka 24 gereire kina university ri tibwire tifara ore bongevona toto ni mucanuku neku muno ndori ugo tondu ariri taru gaka getagwo gaceri ga Kirinyaga ri ni farm ni taf ni farm na ni taf ona gaceri iga no uguo Kirinyaga andu Kirinyaga mathurire njamba gaceri ni farm na ni taf uko ndungigithie guga protect no gogetire riria wina thina ukire gaceri ndwanira gaceri tiga kurwaniro toto tu akurwaniro acio ni aguguteithia kurwa kana gukurwanira they are very tough and firm gutire mutumia ungishinda giti gia county kana constituency kana kia MCA yenyeje. Well done tukirikia itwa county kuma kuria Embu ni 014 ni mbuge bare mundu aumite theo background ya gukonia that your tomorrow will be better or not better ni gwitikia wita mutumia wita mwiri tugeitikia tondu background yakwa wadani my father I corporal I natumia ere so we were so many ndikwenda kugweta number we were so many kwa we had to fight for our space na ku fight for our space ndikuga ni wikate ni getha umire. But my background ngioka na ngirikiria na mbiririe leadership ni munini muno. I was a prefect kuma class 3 high school I was the dorm captain, the class prefect. Na the university I was still a leader at Moi University. But ora ningiuga ni mundu gwitikia wita mutumia na wapi wa space ya gwitikia witikie makiria. My job yakwa ya mbere wira wakwa wa mbere I was a messenger, I was a cleaner na thambagia na ngaeka maundu mothe na nina all the certificates na thokumaga musara wa 1000 shillings gicoka ngena musara mwega muno wa 2,000 100%. No na so what I'm trying to say is that pare umite batira makania muno tabari othiete bora witikie no kina menya wona witikie na waiganga imbere maundu maku makuthie wega wakaire njoke mbuge nimse kwenda CBC na mwena wa Embu tiga nimere muthenya wa Jumatano bare Embu University andu makathi matware mawoni mao nigetha mauge ni marenda CBC kana matiramienda kana marenda atia. Personally ni tada poina ni ta mutongoria wa mama county ningiwa CBC te kwa injuku no ati kwi mitaratara ire bati korerererua nigetha kurunga rungwe tondu I think ya implementirwe ne venya muno. Okay, gwa mwana retu aroro wango ngorwerwe you know so many things kwa gwa akora neta union takubet na ile siengi ni mfati kutuika involved no do trainings and what have you nigetha mege their part and parcel of this CBC program kwa gwa makathi marute mawoni mao na murunga mwakwa na ningathie kuruta buge yakora tithe gutua ni runga rungwe it should not be implemented in a hurry tondu mwana mundu wa class 6 that person is much premature kokora ni arathie kuthie secondary honestly mwana secondary junior secondary no ni bega yes the idea was good but I think it was implemented na haraka muno na kwoguo ucio niguo murunga mwakwa ngene cokeria andu a Embu ngatho mundu ara mambere kura nyingi na ngenyegia tongoria makanitha mothe ni nae mukosandini tondu gutikanitha ndagendaga na makenyitirira ando my friends ngai amarathime na meke wega na twacokia ngatho nundu agutonyitirira muthenya wa muthe mwatwita ringi tugauka hapa ni nyumbani. Asante. Njagada inukia kigo kimwe mauga mari organized kadu na igugu twanoria kai gwathire ate kumbe kuri na ndobari organized gukira ari ngira ndacoka ndaigua ati andu manengera go indo handu ha maci huthere kwa kakeo makaria kadu na igugu ndaigua maybe kore mituriku
kwekera mubuko wina erima na kagaya sitana kinya ata mirururu ndio babatie kuhotwo thank you Monto Shokia Gatho tumana Betty Maina asante sana Muranga Women Rep kuria Muranga County no geithie ndagitari Kangata muno ngumugeithia arathurira akamwana kwa miaka 23 aca ni wa miaka 29 nayo ni bottom up na niyo tukoretwo tukiuga na tuge mbeu njithi ni mari a lot of wisdom, a lot of untapped wisdom magakorwo ni mara understand kino horo wa kiria technology kuguo kino tongoria wao ni more modern na tuthi tukembrace mbeu njithi njuge ni thengio ni kuni host waikari wa Muranga ni thengio ni hau ndehete aciari akwa arata akwa makiria Ngai tondu nie ndi haha the product ya favor ya Ngai Pamela Njoki yes double N uma okore ginyere ona guthigira mbere yes asante sana asante hoine tukorwo na Professor Ngugi Njoroge na Michael Jekanani kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku riu tukiuma Kimuri tugithie kuria Kera 3N thimo 10 kamuhariga 22 kirathimo kia mwathani kirehaga utonga na ndari kieha arehanagiria nakio na utonga ucio kiugo kia mwathani thimo 10 kamuhariga 22 na njaga nwega twire andu mahande miti mutiga tuvurire thimo ati mwina miti tutire na thoko ithui cia nasari ndito kwa tukira pasta tondu rambiriria na gucokorithia the blessings of the Lord pasta na ndo twita kiamuro no horo wa muti mwike campaign yo kimuri giko kihanogu santi tutapanda miti na no wega ni muroire practically niona ni de NGO etago Green in Kenya Foundation na ni seedlings ya gadu mado ne mahade miti ni do arucio ndakinya ngiri 10 ndatigire ugire santi aciake no mahada ni ngatho nyingi muno tutkinyirie hau mathaa maitu ni mathire muno muthenya wa rucio thiini wa tabarira yake muni twako tukeriria kindu gitagwo sustainable development ni twako na ndagitari Bataru na ni twako na muthuriti honorable Jango wainaina twako twina haha tukariria undu wigie sustainable development tungihota atia gwika maundu metagwo ukuria ciana ici citu ciothe irauma ma university ti ciothe tungihota kwandika na ti ciothe cingikora mawira-ini tugwika atia na umanjie ukuria haria hothe mari mutirie thayo mungirore magukumia na Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndimutware imwe kwa imwe nginya kwi Winnie Wangeci wa Muriuki. Thangia muno Michael Jegana ni mwakorwo na ndereti njega muno hau na weshimiwa no ningirenda ndimutware matura-ini tukorwo tukimenya huria maundu maikaire na tukwanjiria mwena wa Kirinyaga kuria county kana kamiti iria yathugundirwo ni President William Ruto guthuthuria wagiriru wa mutaratara mweru wa CBC iri county ya Kirinyaga thukuru-ini wa Kerugoya Boys kuria maramukira mawoni kuma kuri anyiti itemi matiganite ruhonge-ini rwa githomo na mwandiki witu wa mohoro Boni wa thuku emwe no cio ni wega tukorwo tukinyitanira nake Boni ungikorwo ni uratwamukira na njira yegwete hihi mucemanio ucio ni wanjiriirie Wangeci ni ngatho toguo akirikia kuga ni matwe cukuru-ini wa secondary wa Kerugoya Boys na kuria mawoni anyiti itemi honge itiganite sector-ini ya githomo meyumiritie na njira nene muthenya wa umuthi nigetha makorwo makiruta mawoni megie mutaratara mweru wa CBC kumana na task force iria yaformirwo ni President William Ruto uria augire ati no nginya kuringana na uria mateta makoretwo magikinya metha-ini yake akiuga no nginya form task force nigetha ikorwo aciari anyiti itemi othe makorwo makiruta mawoni mauge uria mangienda na uria mangiendekithia nigetha gukorwo gugithie na mbere tuko tukinyitanira na amwe anyiti itemi honge-ini ruru matutaririe matwire kuringana nao niki gitumite muthenya wa muthi moke na marona maundu mauko mahana atia chairman karibu muthenya wa muthi gukwa Inoro ugutwira tu maritwa arafu tutaririe umuthi niki murathi na mbere thengi ni wega Inoro ritwa riakwa ni Dr. John Kabue Mwai director of Effort Schools na former national chairman Kenya Private Schools Association tuge muthenya wa muthi tukenete tondu ni uramenya thiini wa implementation ino ya CBC ni kwari na ihenya inene muno tondu uramenya ni hitwa koretwo tuma he constitution na kwari na wira mwingi muno wa kuria line constitution na nginya kurehe maundu riu aria maratwika capture ni constitution thiini wa githomo ni kwari na nyamu ingi etagwo task force iria atongoretio ni Professor Douglas Odhiambo iria okire with a lot of recommendation but ni kuhana thako kwagire na disconnect iria thire Kenya Institute of Curriculum Development tondu na task force yarikia
every program one no twarikia no muhake soke KICD koguo ne nguga ore munyaka munene muno and we are specifically very grateful ni ndo appointment ino ya committee ino tondu twina wigiriku ati at the end of the day ni mekuhota gupiki maundu ya mothe ma CBC aria matonyire na njira tagiriire. For example primary schools twa primary school gutire muciari ono omwe kana stakeholder ari na interest ya ciana ciume primary school join secondary. Everybody arafeel ni ciana icio nini makiria. Number 2 hadire na clarity ya kuonania ciana ciuma junior primary school igatuika satisfied naki na not wende mahoe a leave from the Nigerian education system kuria in a lot of clarity at the mwana kira primary na the junior secondary iroka free and compulsory education na mwana atuika satisfied with the basic certificate of primary education. Nĩ ngatho chairman nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra nayo tũtarĩrie maũndũ maingĩ ũrĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere. Tũnyitanĩra na mũciari ũngĩ haha tũtarĩrie twĩre kũringana nao na ofici yao ũngĩnjĩtĩkĩria tu ndagĩka ĩmwe tu Wangeci nĩgetha akorwo agĩtarĩria nĩ atĩ magĩkorwo ũndũ wa mwanya mũgĩkorwo mũkĩendekithia nĩ atĩ mũtũrĩkwo thiĩ marĩtwa. Thengi mũno rĩtwa nĩ Manase Mũciri na nyumĩte ofici-inĩ ya Women Rep Gaceri Gaitũ. Ũndũ wa mbere Gaceri Gaitũ ndĩkaranyitanĩra na president nĩ ũndũ wa kũbeana kameketa gaka nĩ ũndũ wa Working Party ya education reform akauga we nĩ aranyitanĩra na ũndũ ũyũ wa gĩthomo gĩkĩ na kunyitanira nigetha gĩuke gĩcenjue kĩoneke nĩ kĩagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ arauga CBC ĩthiĩ na mbere kũthũrimwa nigetha ĩbote kũruta mendekithia mega ndagĩka ya mũico. Ũndũ ũcio ũngĩ Gaceri nĩ arauga atĩ no ende mũno sign language ciambĩrĩria primary schools nigetha mwana ũyũ ambĩrĩria gũthoma rĩ akĩrĩkia agĩcoka gũthiĩ thĩinĩ wa community mabote kũnyitanĩra na arĩa mangĩ nigetha abote gũkorwo wĩra ũrĩa ekũruta nĩ arabota kwaranĩria na community wega nĩ ũndũ one rĩrĩa sign language athoma thukuru wiki acoke athiĩ thĩinĩ wa community agakorwo andũ matoĩ sign language so ĩgakorwo so hard ena gĩthomo angĩteithia andũ no ndarabota kũnyitanĩra namo. Ũguo nĩguo maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra na itanaringa tondũ nĩ hĩndĩ tũrenda gũthiĩ nĩgetha tũgĩthiĩ mwena wa Mũrang'a tũgũkorwo tũkĩnyitana mũnyitanĩre tũtarĩrie nĩkĩ mũrenda thĩinĩ wa CBC ĩkorwo ĩkĩrorwo na ũkuhĩ mũno. Family njĩtagwo Gĩthĩnji wa Mwangi na nĩ niĩ director wa Kĩrũgũya Victory Preparatory School. Kĩrĩa tũrenda mũno nĩ gũkorwo atĩ junior secondary korwo domicile thĩinĩ wa primary school because primary schools irathi enough ena arutani trained alafu ciana icio ciatwarwo secondary the current secondary nĩ gũtuĩka bullied kũu na nĩ gũkorwo itena kavinda kega ga kũthoma koguo ciana icio nĩ ciana nini na ciana igũkorwo atikithia amwe te magimaru na marathi gwĩkara na andũ magimaru kũu junior secondary nĩ gũkorwo ĩkũma affect meciria na akiri na maũndũ mao. Ũguo nĩguo maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na maya nĩ maũndũ mamwe mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũharĩrĩria mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũgũtarĩrie CBC harĩa gũkorwo ĩgĩkinya na kaunti ĩrĩa magathiĩ mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Ngatho cia mwanya Boni Wathuku na kuma mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga tũthiĩ kaunti ya Mũrang'a kũrĩa kamĩtĩ ĩrĩa yathugundirwo ya gũthũrima aruti a wĩra a kaunti ya Mũrang'a na mathirĩ marĩa matigirwo nĩ thirikari ya gavana Mwangi wa Iria nĩ ĩrĩkĩtie wĩra wayo. Kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩraneana riboti yayo kũrĩ gavana Irũngũ Kang'ata mũthenya wa ũmũthĩ. Tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kĩnuthia ũrĩa ũrĩ wabici-inĩ ya gavana. Victor Kĩnuthia ũngĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra na njĩra ĩgwete hihi amemba a kamĩtĩ ĩyo nĩ makinyĩte wabici-inĩ cia gavana na mũtaratara wa riboti kana wa mũthenya ũyũ ũgũkorwo hana atĩa? Thengio muno na ndĩrakwamũkĩra wega nĩma o toguo wauga twĩ gũkũ wabici-inĩ cia gavana Irũngũ Kang'ata na ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũkuona kamĩtĩ ĩyo ĩ hau kana andũ acio nĩo mararĩa kamĩtĩ ya gũthũrima mbeca iria thirikari ya kaunti gwatuĩkaga ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩha mathirĩ marĩa matigirwo nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ yarĩho na oroho nĩ mararĩ na mũtaratara wa gũthũrima aruti wĩra othe a wĩra a thirikari ya kaunti ya Mũrang'a na mũtaratara ũyũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrĩkĩtie maũndũ macio mothe na megũkorwo makĩneana riboti ĩyo kũrĩ mũnini wa gavana. Kwenda tũnyitanĩre na amwe ya kamĩtĩ ĩyo ũkwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku ũtwĩre ũhoro wĩgiĩ ũruti wa wĩra wa aruti a wĩra a kaunti mũronire ũhana atĩa? Thengiũ mũno Victor. Ndĩrarĩ memba wa kamĩtĩ ya gũthũrima aruti a wĩra a Mũrang'a County Government. Kamĩtĩ ĩrĩa yatongoretio nĩ Madam Thombe
wa National Government Constituency Development Fund ya chairman witu Edward Mwangi arari our deputy chairman, twaina Catherine Mwaura, Dr. Frederick Mbugwa, Magdalene Kabui, Jane Njuguna, Edward Wanja, Daniel Maina Mushoki wa Akiri na maingi kama utania na Duncan Kiharacio ni mewazira mariki maine kiu gya guthuri maruti ya wira. Ni turarorire maundu maingi mamwe megi uria andu makoretwo makiruta wira, uria andu mandikirwo, mutaratara uria andu marihagwo na kunyitithania kurora mirihere ya andu a wira niyo itagwo payroll uria inginyitithania ukorwo kwi andu marihagwo na payroll cia moko na kuria angi makorwo iria itagwo IPPD. Ciothe nicio turarora maundu macio. Maundu mara yumiririe ni ati ni turonire ati kwina gaps kana kwina mianya iria turenda twania na report ino county government ikorwo ikiria guthinga na maundu mamwe turonire ni ati kwina officers turonire kuma hinda twambiririe wira uyu wa task force ino kwina officers amwe akajo kana aruti a wira amwe kuma hindi iria twambiririe task force mweri umwe uyu rathirire matiokire wira na matiokire kwa matiarehirwo mushara na koguo tukona ati gatagati karia twambiririe wira na riu kwina shiringi ta milioni 2,500 difference ya mushara waria tambiririe wira na hindi turarikirie wira koguo icio ciuria county government ya gushoka menye niko kuragiriki kiragiri na difference mishara iranyihanyiha. Kwi maundu ta turonirie ati aruti a wira akajo 222 matiokire gutarwo hindi atwekaga head count na mugitunyitirira muno hindi muno gatwathia tugitarana icigo ngurani na aruti acio 222 tutiwe kuria mari koguo acio niyo gap igituronire. Undu ungi ni ati tuonire kwina aruti 57 aria makiritie miaka ya kuritaya na watho ni ukuitega muno bubura kinya miaka 60. Ukina maundu maingi na kuri aruti a wira mena contract cio ithirite ihinda kwina aruti a wira angi nao tuonire ati mawira maria mararuta no marutwo ni andu akanju gutari contract services cia nanja na maundu mangita macio report ni mukinengerwo mugethomere. Turikiriria no rio gutwira uhoro wa mathire maria thirikari ya county ibatie kuriha muronire atia na njira nguhi. Amari twajitagwo engineer Ben Mark Nganga, ndirari mumemba wa committee ya uthuthuria mathire maria maratigitwo ni thirikari irahitukire na thiini wa mathire mau marehirwo ni andu 516 maria mari ma ciringi bilioni 2.4 billion na thiini wa mathire mau thutha wa guthuthuria turahotire kuona no kambuni kana kandarathi 174 aria mabatie gukorwo makirihwo na icio igoka ciringi milioni 646. Kuga riu aciange matikurihwo. Uguo ni kuga atiriri icio nicio iria turonire cikinyanirie mitaratara iria ikiritwo ni Public and Procurement and Disposal Act thiini wa uheani wa contract thiini wa thirikari na mirire ya thirikari. Thengiũ muno ni njui ni tugukorwo tukiaraniria maingi na ni otoria ngugite tukiambiriria ni ati thutha wa kamiti ino kurikia kwandika report yoria maronire megukorwo makimeneana kuri thirikari ya county iria umuthi munini wa governor niwe egukorwo akimiamukira na mohoro-ini maria megukorwo makirumirira ni tugukorwo atuthurimite report ino nigetha tuthie na mbere na kumumenyithia maundu maria mariho na handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kafiro kuma guku ofisi-ini cia county ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kenothia, ngucokerie mwaro. Gatho cia mwanya Victor Kenothia kuma mwena ucio wa Murang'a. Tuthie county ya Kiambu kuria andu 18 ni marathuthurio ni borithi magikuruhanio na ciiko cia wikinae iria ikoretwo ikihanika matũra-inĩ ma Kimende na Kishabe. Aikari a town ya Kimende makoretwo magitatio ni uhaguku wa ugitiri makiuga ati ni makoretwo magitharikirwo na gutunywo indo ciao na ringi nginya makagerwo ngero na riu marenda borithi kugacirithia ugitiri na kuongerera mithiururuko niguo maigue maria agitire. Charles Gikuga wa Kariuki no horo cio makiria. Ni tauguo wataririe ni ati ciiko cia uhaguku wa ugitiri ni ciongererekete muno thiini wa matura ngurani guku kaunti-ini ya Kiambu na ta kiroko kia muthenya wa muthi aikari aya magioka gukorerera mwiri wa mundurume umwe utetwo haha mukira-ini wa barabara na kiria kirekwirwo ageretwo ngero kundu kungi agacoka agoka agaikio hana koguo makoretwo magiteta na kuria obitha kana ruhonge rwa ugitiri guku gicigo-ini kia ubunge kia Rari makorwo magikinyukia makinya matiganite na makiuria korwo hihi uthuthuria no wikwo no tukiaria na cifu wa itura riria kauga ni makoretwo makimenya na magikuwira aria makoretwo makigera ngero eno no borithi ni marakorwo makimathuthuria niguo makorwo magikio ngono na kunyira gukinyukirio makinya makurani ma kiwatho. Njitagwo senior chief Njoroge wa Mugai ni chief wa Kijabi
nĩ tũĩ nĩ gũkoretwo kwĩna ũhagũku wa ũgitĩri no nĩ tũthondekete ikundi cia kũhĩtana na mĩkoreo koguo ndĩrenda kwĩra ikaria Kĩmende Magina Kijabi atĩ thirikari nĩ kinyũkĩtie makinya marĩa mabataranĩtie nĩgetha tuone atĩ aici acio nĩ tũmoĩ tuga tũtimoĩ no nĩ utamunyitĩte na kĩndũ nĩ arũgaga no nĩ tũramarũmĩrĩra na tũĩ nĩ tũkũmakinyũkĩria makinya ihinda rĩtarĩ rĩraihu na kũringana na aikari a gũkũ ũũ nĩguo marauga ahana tarĩ kũragwo agateo ti ngari toko nĩ ngari ona nĩ kũngĩrĩ na thakame bara nĩ aroneka nĩ kũragwo na akoneka nĩ mune nginya guoko tukakĩrigwo maramũririe kĩtoti mũndũ ũkĩrĩ na mbeca tukarigwo angĩkorwo oragĩirwo kĩ ithuĩ ta itũra ta community no twende ũthuthuria wĩkwo na tũmenye kĩhumo kĩa ndeto ĩno na tũmenye kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩmũragĩte ndiru yao marahũthĩra barabara mauma kũrĩa makambĩ ũkona mũndũ nĩ ararehwo na gũkũ bara gateo tondũ barabara ĩno nĩyo mangiuga nĩyo ĩrahũra andũ na ngari na tau mũndũ tũkomete haha ti ngari ĩmũgũthĩte kũringana na mawoni makwa kana rĩciria rĩakwa rĩa mũndũ ũcio nĩ aroneka nĩ kũhũrwo ahũrĩirwo handũ na agoka agaitio haha nĩgetha ĩtuĩke nĩ ngari ĩmũgũthĩte koguo in Kimende we have insecurity na ũndũ ũcio nĩ tũthiĩte tũkaripotete ona mũndũ ta DC nĩoĩ ona DO nĩoĩ koguo maũndũ macio tũrorerwo mũno gũkũ nĩgetha ũndũ ũcio gũtuĩke wa kũgacĩra thĩinĩ wa location ĩno ya Kimende twende kũhũragwo patrol gũkũ mahinda ma ũtukũ kana ma hwainĩ especially gũkũ ma stage-inĩ nĩ tondũ andũ arĩa makoragwo makiuma wĩra nĩ macukagĩra gũkũ mabarabara-inĩ ũtukũ na gwĩkoragwo na security njega ona mũndũ no ume wĩra na akore andũ arĩa ekinaĩ na makĩmũgere ngero matawa nĩ mekĩrĩtwo hĩndĩ ya campaign kwarĩ gĩthurano gĩathirarĩ makĩhora rĩu mationaga ũtukũ tũkwenda magĩcokio makĩonage na rĩu mationaga thaa ici rĩu wendi wao nĩ korwo ũgitĩri no ũgacĩrithio gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na maũndũ mao ma oro mũthenya na mahote gũkorwo magĩikara na ũgitĩri na makĩria makauga mĩriũngo yongererwo thĩinĩ wa barabara ĩno nĩ gũkorwo mĩkora ĩragera ngero na hihi gwĩka ciĩko ta ici cia gũte mũndũ mũkĩra-inĩ wa bara nĩguo gũtigĩrĩra kana kuonania gwĩkũĩrwo atĩ hihi kwahoteka nĩ ngari ĩgũthĩte na magakiuga oho matawa mekĩrwo nĩguo kũgĩe na ũtheri andũ mahote kũinũka mathaa marĩa mũndũ angĩkorwo arikia biacara ciake gũkũ taũni-inĩ ya Kimende na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Kimende Rari kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki Katho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Gĩkunga kuma mwena ũcio wa Kiambu ndĩrenda tũthiĩ gũkũ Karen mũthenya gũkũ Nairobi Karen director ũritũ akanjĩra arenda tũthiĩ Karen kũrĩa president wa tene Uhuru Kenyatta ena mũcemanio wa gũthiĩ na mbere kwarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo kuo kana ngayũkano ĩrĩa ĩkoretwo kuo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ethiopia gatagatĩ ka thirikari ya Ethiopia na Tigray People Liberation Front ngerwo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩyo mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja ngakũhoya wĩikare mĩtambo-inĩ ya Inooro TV nĩ tũrekwo nĩ Wangeci wa Mũriũki thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Inooro TV. Golden Dreams Land and Properties Limited. Buroti shia 50 by 100 ne 120,000. Quarter acre ne 200,000. Marihimaya ne hamwena title deed. Zibone 0718 004455.
Njitagwo Paul Waiganjo. Riu Brico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kung'u kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Plita, wetoka. Kariki. Kereku. Ningororete kwa ihinda inene. Na we uratinda ugegeire karani. Kariki kiraguthumbura. Coach, Kenya not playing in the Cup of World Football. Uko na maoni gani? Maoni yangu? Sina maoni kabisa. Because we have our own Team Naivas, kikombe kikwetu. Kila Mkenya ni mshindi. Ni urenda kuhingia kiroto giaku gia kwigira buroti mwaka utanathira. Ithwe Soil Merchants endia megatu a migunda ni turamwitira buroti cia feci njeru kuria gwa Kung'u Nyahururu hakuhe na bypass nene ria irigirirwo gwikira uramia kuma Nyahururu guthie na Nyuki. Buroti ici ni cia 8 acre na ciena ready title deed kundu guthaka muno na kwina mai na thitima. Ungiaka mucie waku kana wigithie ni undu wa rucio rwega. Ni tugakorwo na open day Jumamothi tariki 12 mweri wa 11 nigetha tugagutwara ukeyonere buroti ici. Thogora naguo turengete fiu tukendia kuma ciringi 89,000. Uhoro makiria tuhurire thimu 0701 038 259 kana utume kiugo plot kuri 21595. ni ceceni ya Inoro TV. Karede maundu maku riu ri ndiona biu ri marituhire na riu nona turathi kundu guothe tukaingatwo na riu ri ndingihota gutigania na kuu bara kengwethere kindu niguo kanyamu nginya ni magare. Sawa. Kanyumagara ni gusoka